Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria ihunguranĩtie itũũra rĩrĩ rĩa mwĩhoko. Barabara ĩno ĩrĩa rĩu ĩhanĩte o ta mũgũnda, thĩna mũnene ũkiumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kũrĩ ene ngari, ũkui wa mũingĩ na kũhotomia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Amu rĩu marathiũrũrũka kũndũ kũnene mũndũ akiuma kana agĩthiĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Barabara citũ nĩ thũku mũno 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 kiwango even a small car yũna premio ndĩngĩthiĩ. Aikari ona onjoria mwena ũyũ nĩ maugĩte barabara nyingĩ mwena ũyũ nĩ ihotometie wonjoria wa indo ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makorwo makĩrĩha marĩhi maita merĩ ma ũrĩa marĩhaga, kuona rĩu marakorwo makĩhũthĩra barabara ndaya gũkinya kũrĩa marathiĩ. Nĩ tũratangĩka mũno tondũ nginya mĩrigo twarehe ndĩrakinyio nĩ ngari, tũrabocwo kuoya bikibiki, mĩrigo ĩkongerera cost nĩgetha nĩguo ĩkinye wĩra-inĩ witũ. Rĩu nginya customer tondũ tũkĩrehagĩrwo customer hau rĩ, macokete gũthiĩ na gũkũ bara. Sasa ibindaga tume nyumba tuthunguke bara tugiuka gwetha ki gwa kugera na, tu, na hatuna gwa kupitia rä bidi tutuikani matoro tubebe viatu pia mbili tuke tucenjerie ha ngari-inĩ. Oho aikari aya nĩmaugĩte barabara ici nĩ icũngĩrĩirie ciana nyingĩ kũgirĩka mũno rĩrĩ marathiĩ mathukuru, kuona ona ngari iria matũmagĩra itingĩhota gũtuĩkania matũũra maya. Ciana cia thukuru nacio irambindwo gũcoka kũnene nginya mbathi cia thukuru okorwo kũrĩ ciana cioyagwo haha citingĩoerwo haha, aciari no maciumagarie na gũkũ rũgongo cithiĩ igakĩoywo na gũkũ. Kwĩna problem ya ngari ici taũni tuge akorwo nĩ cia Relay Academy gũkwama gũkũ marima-inĩ, nĩwanyita ũgakoraga ciana iracererwo gũkinya gũkinya thukuru in time na wear and tear ya mbathi ĩyo wear and tear ya mbathi ĩyo gũtirĩ ĩkĩhũrwo na gũkũ thĩ na kĩ. Kũringana na ene ngari cia ũkui, nĩ merĩirwo barabara ici nĩ igũthondekwo hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka mũhĩtũku, no ũcio warĩ waratu nĩguo maheane kura ciao, amu rĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmaigua. Gũtirĩ handũ ngari ũngĩthiũrũka mwĩhoko na ũtware mũrwaru tondũ nĩ kũru mũno. Ũguo nĩ tũroria governor na tũkoria councillor, they should not sleep on their job. Maugaga anga nĩ njohi marateng'erania nacio. Ithuĩ tũtikwenda ambe atigane na wĩra wa njohi, oke atũthondekere barabara. Tũngĩhoya mũno MCA oke atũthondekere bara ĩno na governor baba yao nĩ twamũheire kura oke athondeke bara ici. Rĩu aikari na ene ngari cia ũkui nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩigue mateta mao na ĩmathondekere barabara ici. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu anyite itemi rĩa kũhota kũmathondekera barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcukĩ wa Ng'ang'a.